Rĩendekithia rĩa kũrenga mĩcara ya maabitha a borithi nĩrĩthiĩte na mbere na gũtũngana na ũregani mũnene gũkũ gĩkundi kĩa Haka Afrika kuma gĩcũa-inĩ gĩkiuga nĩ kĩrũmĩrĩtie kamĩtĩ ya gũthaitĩra maabitha a borithi rĩrũgamie rĩendekithia rĩu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩkĩ Hussein Khalid augĩte angĩkorwo ũndũ ũyũ nĩ ũgũkinyanĩra, mĩtũrĩre ya maabitha a borithi nĩ kũhotoma na gĩkĩro kĩnene na aingĩ ao matige mawĩra. Jambo hili limepelekea polisi wengi kuwa na wasiwasi na wengineo hata kutoa onyo kwamba watajiuzulu. Khalid ogeire kuga atĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩkuongerera ciĩko cia ungumania rũhonge-inĩ rwa borithi. Tumesema kwamba hali hii ikiendelea tutakuwa na uongezeko wa ufisadi na vile hali ya usalama utazorota, kwa sababu kutakuwa na polisi wachache na pia watakuwa polisi ambao hawana morali ya kufanya kazi yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mũngai.